Akiuma igongona-inĩ rĩa mahoya rĩa mũtigairĩ Kenneth Matiba, President Uhuru Kenyatta nĩ araheire ateti mũkana matige ũteti mũrũrũ na marongorerie ũthii wa na mbere. Rĩu nake mũnini wa President William Ruto aroiga ateti nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra ihoya rĩa President na manyite mbaru mĩbango yake ya ũthii wa na mbere. Mumesikia rais ametangaza juzi ya kwamba tukomeshe mambo ya siasa, na hiyo ni amri kwa wanajubilii wote. Hakuna mambo ya siasa tena, tuweke kando. Ruto akiuga gũtirĩ na mũgayũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Sisi kama Jubilee, mimi nataka niwaeleze, sisi kama Jubilee hatuna vikundi. We have no camps in Jubilee. Sisi timu yetu ni moja. Ruto akwaragia mwena wa Ole Nguruone hĩndĩ ya kũhingũra ndĩri ya iria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mugo.